Akenya nĩ marutĩte mawoni ngũrani thutha wa Dorea Chege kũhithũria nĩarĩkĩtie kwandĩka nathi ũrĩa ũrĩroraga mwana ũtukũ rĩrĩa etoro. Ũndũ ũyũ ndũkenetie Akenya amwe, angĩ magĩtetera Dorea na kuga gũtirĩ mahĩtia ekĩte kuona gũtirĩ kĩheo mũndũ aheagwo nĩ ũndũ wa kũgerera mathĩna. Mũndũ ũgwĩtwo Dorea Chege arĩ we nĩwe mũthaki wa thinema ta cia Neema, Ũirũ wa Wendo na thinema ingĩ nyingĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo na nĩ agĩkorirwo agĩthaka nginya ithako rĩa Maria rĩrĩa rĩakĩrahwo thĩinĩ wa ceceni ĩrĩa ya Citizen TV mena mũthuri wake ũgwĩtwo DJ Tibul, makorirwo magĩtanahĩrwo nĩ kana na kana ga kairĩtu kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Dorea Chege ũtukũ kũragĩrĩkana nĩ akorirwo akĩandĩka nathi ũrĩa ũrĩroraga mwana we etoro. Akenya aingĩ magĩkorwo makĩumĩra makauga atĩ nĩ kaũndũ kega tu kuona atĩ atumia aingĩ makoragwo makĩgerera depression nĩ ũndũ wa gũkorwo manogete gũkorwo nĩ magĩire mwana matirĩ marona toro wa kũigana kana matirĩ marakoma toro wa kũigana, na kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Dorea Chege nĩ ũragĩũkire na rĩciria rĩrĩ rĩa gũkorwo akĩandĩka nathi ũtukũ mũgima wa gũkorwo akĩmũrorera mwana. Akenya mwena wa comment section no makorwo makiuga ũũ, harĩ ta ũyũ akorwo akĩandĩka ũũ na Susan Nyambura akawa good for her, there is no glory in poverty. Na Rahabu Wasuka akawa kitu nilisema sitainunua pressure za online. Na mũndũ akakorwo akiuga mbũriganĩirwo ũyũ nĩ cerebu mũnene mũno na cerebu matiũĩ gwĩka maũndũ mao chini ya maji kuza kona pesa, acheni alee mtoto wake vile anataka, tuache wivu nĩguo Ngai atũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ, onawe warathimwo nĩ Ngai nĩ ũgekaga ũgeka na mbeca ciaku ũrĩa ũkwenda. Darling, bila kutaja kutaka kujua vile Wakenya watasema. Na mũndũ ũgwĩtwo Rea Joy akauga watu waache wivu, pesa ni yake afanye vile anataka. Na Shiki Jogu Favored akauga that's where the quote of I will give birth when I want applies, pesa tamu. Na Judy Ade akauga I wish I had the money, I would have done the same. This is a self-care for her motherhood, shouldn't be like a punishment. She is entitled. Sometimes it's really hard for a first time mother. Na mũndũ ũgwĩtwo Maggie Kelly akauga ni pesa yake inamfanyia kazi, I would do the same if I were in her shoes. Andũ nĩmakũmire nĩmakũmire nĩmakũmĩrĩirie nĩmakũmirie thĩna mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Karen Bull akauga I would hire even three. Motherhood should not be like a punishment. If she has money, let her be. Na Teresia Kijo akawa siwezi mblame mimi, my firstborn alikuwa analia, nasikia kumtupa chini ya kitanda, nikaamua nitakuwa namsumbua mchana akitaka kulala. When the first child huwa ni matata, at least akiwa na do ajiri huyo nasa asipate depression. Na mũndũ ũgwĩtwo Kanani Macharia akawa they are arguing from a point of scarcity. I would hire hata watatu wanaenda as shift. Postpartum depression is real, all nursing mothers need to relax, hela ndio shida. Na mũndũ ũgwĩtwo Catherine Njoki akawa at least they are creating jobs in Kenya, congratulations, let your money work for you. Na mũndũ ũgwĩtwo Queen Mama Levis akawa kuna shida gani mtu akikaa maisha yake vile anataka na amebarikiwa, wivu na umaskini ndio inafanya waseme hivyo. Na mamake Travis akauga andũ maturagwo nĩ maimĩti na rĩene, hakuna pesa ya mtu, hakuna pesa ya mtu amechukua, let her do venye anataka, huwa anathokoma akiwa na husband. Na Grace Wambugu akauga Ngai wa Dorea Chege ndũkĩnjerere woima. Na Joy Gĩcũhĩ akauga mũndũ nĩ aikare ũrĩa ekwenda, mbeca nĩ ciake, amwe maroria mangĩrĩ ta icio nĩguo magĩka, hakuna zawadi hupeanwa juu ya kuteseka. Na mũndũ Carol Pius akauga atĩ kũgerera mathĩna kwani kulea ni mathĩna. Na Hannah Wandere akauga most women can tell it's not an easy task to stay alert the whole night with a crying newborn baby, especially after few weeks after delivery. Anyone would like someone to help if possible, and now she is able to hire a qualified nurse. Na Lily Koimso akawa mwenye anafurahishwa na kulala usiku kama ameketi, achane na wengine. Na Maurice Jawa akawa mũndũ aikare na ige gwake ũrĩa ekwenda. Na Lilian George akauga Rahabu acuka ndumere ona gũkũ kwa Mwarabu kwandĩkagwo mũthenya na ũtukũ. Na Ruisa wa Shiramso akauga ai, watu waache wivu, kama waliona ni vizuri waandike nurse na wanamlipa vizuri, shida iko wapi? Na Dolphina J Wasuka akauga nathi nake arauga atia hihi. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo ya mũndũ gwĩtwo Dorea Chege arĩa nĩwe celeb wa mbere gũkorwo akĩandĩka nathi ũrĩa ũragĩkorwo akĩmũrora mwana ũtukũ hĩndĩ ciothe agĩkorwo akĩhurũka. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo ya mũndũ ũgwĩtwo Dorea Chege rĩu nĩwe mũtumia wa DJ Dibul ũrĩa wagĩkorirwo agĩtanahĩrwo na kana ga kairĩtu. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, niĩ no ngwĩhoera na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ nĩgetha tũgagĩkoragwo twĩkinya rĩmwe mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twagĩkorwo tũkĩa kũ upload video ya marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩhanĩka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya.